Ndeto igie thuguri ya thahabu ya maigirira ikoretwo itumurite ndereti nene guku bururi-ini kwa ihinda guku maabitha borithi makiambika mihango ya uthuthuria na guikia ngono aria makuruhanitio na thuguri ino ya maheni. Na muthenya wa ira maabitha borithi ya uthuthuria mareranira kuheana ciringi milioni 10 kuri mundu o wothe uria guteithiria hari guikia ngono Mwikuirwo uria ukoretwo agitua minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i thuguri-ini ino ya thahabu ya maheni. Na muthenya wa umuthi mathaini ma rucini mwene mbica ino ekinya wabici-ini nene cia ruhonge rwa uthuthuria guku bururi-ini. Mwikuirwo uyu wikaine ta owino ogendo kana mbigi ni areganite na ndeto ino akiuga we ndari ona thahabu na maitho make. No, I don't even know anyone dealing with gold scandal. I've never even seen gold with my eyes, my brother. I've never touched gold. Me, I'm a taxman. All my life I've been a taxman. And now I'm doing tax consultancy. That's what I'm doing. And other small businesses. Ogendo uria umite mwena wa Nyando kaunti-ini ya Kisumu na ukoretwo akiruta wira wa ugania wa igoti kwa miaka 25 mbere ageranitie na uteti augite gukuruhanio gwake na thuguri ya thahabu ya ngungo ni itanya ria kumuthukiria ritwa. Never knew my name can come up in a wrong way, but I'm reading malice and politics in it. Riu akiendekithia ruhonge rwa utuiria gutabania uthuthuria makiria na guikia ngono aria marageria kuhaka ritwa riake ndoro. The government have all the apparatus to investigate me. I've been clean all my life. What we want the DCI officers to do for us is to get the real culprit behind that account who's spreading this malicious information. Ihinda-ini o riu nao Mwikuirwo eri aria makoretwo makihenia muonjoria umwe wa Dubai ni mekumwenderia thahabu kilo 200 iria ni ya muigana wa ciringi milioni 26 ni makinyire igoti-ini ria Milimani mbere ya mucirithania Francis Adai. Philip na Hashon na Robert Ouko ni mareganire na thitango ino no meguthii na mbere na guikara thero nginyagia muthenya wa rucio riria itua ria kana ni mekurekererio na bodi rigakinyanirio. Handu-ini ha Kameme TV mutamburuko wa mohoro njitagwo Wainaina wa Kiarie.